Mathiĩ na kũu nora. Itũũra-inĩ rĩa Kimbũrũirũ, Charles Kĩmiti arĩ mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya na tondũ nĩ tũramwĩrĩte nĩ tũroka agĩtũnyita ũgeni ndarĩ wiki mena Winrose Nyambura mũtaũri wake na njĩra ya ciĩko amu Kĩmiti ndaiguaga na aciarirwo ũguo. Wendo wa Kĩmiti wa macindano ma bikibiki nĩguo tũgucĩrĩirie kuona mĩeri 3 mĩhĩtũku aiyũkirie ngerenwa macindano-inĩ ma Slick Superbike Racing arĩ namba 3 macindano marĩa gũtarĩ gwakorwo na mũndũ ũtaiguaga aranyita itemi. Motorbike yangu ya kwanza ilikuwa 125cc. Nilipenda kutravel nayo sana. Nilitravel nayo, nikajaribu kujoin nayo sports ile ya milima na mabonde, Ngong, Ngong Road. But walikuwa nafikiria mimi kama deaf disabled siwezi. Walikuwa na attitude, walikuwa tunadharau. Akasema basi nitajikaza pia ni buy motorbike maybe with a higher cc. Gũkũra gwa Kĩmiti atekũigua augĩte gũkoretwo na moritũ amu ti andũ aingĩ moĩ kwaranĩria na arĩa mataiguaga na kaingĩ monaga ta mũndũ aretua ĩndĩ we ethaga njĩra cia kwaranĩria nao na ciĩko kũrĩ arĩa maiguaga. Kugrow nikiwa deaf nimekuwa na challenges mingi sana kwa sababu kitu cha kwanza ni communication. I suffered a lot. But mimi mwenyewe nilijiforce, nilijikaza kugrow na the hearing children. Nilitafuta ways how tunaweza interact na our hearing children because the community, the hearing people are many compared to deaf. Rĩrĩa Kĩmiti atarĩ mabenya-inĩ ma bikibiki athondekaga indo cia mbaũ kothi ĩrĩa athomeire thutha wa kũrĩkia kĩrathi gĩa kanana akiuga nĩbo onaga mũgate wa o mũthenya na kũthomithia ciana ciake 3. Sahi skills zangu za carpentry ziko, hakuna kitu siwezi tengeneza ya kutengenezwa na mbao because anything that inafanywa na mikono mi naifanya vizuri sana. Nyina wa Kĩmiti augĩte ũtiarĩ ũndũ mũhũthũ kũiyũkia rĩrĩa ndagĩtarĩ amwĩrire mwana wake ndakaigua mũtũrĩre-inĩ wake wothe na kuma hĩndĩ ĩyo makĩanjia kwetha njĩra cia kwaranĩria nake kuma arĩ o mũnini. Ũrĩa rĩu kana ndũ nona rĩu ndũ nderwo nĩ ndagĩtarĩ rĩu ndanjirie kwĩruta kwaria nake ũguo nake rĩu nake akĩmenya ũkwaria atĩa rĩu twaragia ũguo kahora kahora kĩaria kahora kinya rĩu ndagĩka ĩno tũkĩmenyerana biũ. Gũtirĩ mũndũ taragia nake ũrĩa ndati ũndũ tũngĩrigwo na ũrĩkũ na ũrĩkũ kwaria nake. Then sasa ndio nikaanza kuona Kimiti angekuwa na help ile anahitaji, anaweza show the world that I'm a deaf, yes, I'm a deaf person, yes, but naweza fanya vitu mingi. Ndio ule mtoto akiwa pale mimi wanasoma tu. Taũni-inĩ ya Thika, Boniface Muriuki nĩ mũrutani wa rũthiomi na njĩra ya ciĩko na ndaciarĩtwo atekũigua ĩndĩ nĩ gwĩkora ekorire thutha wa kũrwara mũrimũ wa malaria arĩ na mĩaka 7 na akĩũra matũ. Aciari ake baba wao mamu wao makĩona nĩ challenge nene mũno ya kwaria nake rĩrĩa ekũu cukuru. Mwalimu wake nĩ eciragia nĩ gwĩtua aretua tondũ rĩrĩa oragio kĩũria ndaheanaga anja. Mwalimu wake akoya gĩboko na akamũhũra mũno. Ona thengia wa aciari a Muriuki kwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ Muriuki ndakaigua nĩ magire gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ makĩmũtwara thukuru ya andũ arĩa maiguaga. Nĩ endaga aciari ake nĩ wega aingĩre cukuru ya andũ arĩa mataiguaga no aciari ake nĩ maregaga matianyitaga ũndũ ũcio na kinyi. Nĩ ũndũ wa kuona mathĩna marĩa andũ arĩa mataiguaga mageragĩra na makaga kũiguithania na arĩa maiguaga, Muriuki nĩrĩo atuire itua rĩa kũthomithia andũ arĩa maiguaga njĩra cia kwaranĩria na andũ arĩa mataiguaga na rĩu arĩ na bonge 7 cia kũthomithia kaunti-inĩ itiganĩte. Nĩ aheanaga motungata ma gũthoma sign language na thogora wa thĩ. Tondũ nĩ anyitaga, nĩ onaga andũ aingĩ mena ũhoti wa gũthoma rũthiomi rũrũ rwa ciĩko. Muriuki augĩte gĩkoragwo kĩbarũa kĩritũ kũrĩ o amu nĩmekoraga ona makĩaga gũtangĩkĩrwo wabici-inĩ cia mũingĩ kuona arĩa maramatungata kaingĩ matimenyaga rũthiomi na njĩra ya ciĩko. Mũtibatiĩ nĩ kũriganĩrwo sign language nĩyo yarĩ language ya mbere, nĩyo yarĩ ya mbere. Rĩrĩa wagĩa mwana, mbere ya mwana ũcio kwaria, wambagia na kuorota indo. Ũkorota kĩndũ gĩkĩ na kĩu kĩngĩ. Nancy Wambui akoretwo wĩra-inĩ wa ũtumi wa njuĩrĩ kuma mwaka wa 2020 na augĩte rũthiomi na njĩra ya ciĩko rũmũteithagia kwaranĩria na arĩa marabatara ũtungata wake o tiga maremanĩirwo thogora. Sometimes client anakuja ile style anataka ni expensive, na client hataki kuelewa, hataki kuelewa ati hiyo bei haiwezani na hiyo style anataka, bado ni ngumu. But anaendelea tu, anaendelea tu kujikaza. Wambui augĩte arĩa mamũĩ nĩ moĩ njĩra cia kwaranĩria nake amu kĩrĩa kĩmagucagĩrĩria kũrĩ we nĩ kuona anjĩrĩria gũtuma ndekwanjia mĩario na andũ angĩ amu mĩario yake nĩ ciĩko na ndangĩruga nyũngũ igĩrĩ rita rĩmwe. Watu wengine wako na attitude sana, wanakuja wanamsize, afadhali niende kwa ule mtu tunaelewana, lakini wengine wanamtrust, wengine wako na doubts, but ni Mungu tu anaambia tu, anasema patience yake ndio imemsustain mpaka sahi. Andũ arĩa mataiguaga mabũthagĩra rũthiomi na njĩra ya ciĩko kũrĩa kuothe mathiĩ, ũndũ ũyũ ũkĩyumĩria na njĩra ya mwanya amu nĩ kuonania matirĩ ũkabira, rũthiomi rwao nĩ rũmwe. Deaf community we use 3-3 many times. Maybe example family, that's family, perfect. You see it's 3-3, it's 3-3, free. So they sign 33, they sign letter number 3 most of the times. Atie gũcagũra nũ wĩna ũhoti na nũ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Twĩ bamĩrĩ ĩmwe ithuothe. Ndagĩtarĩ Samuel Gathere agĩtarĩria itũmi cia mũndũ kwaga kũigua augĩte kũrĩ arĩa maciaragwo matekũigua na nĩ kũrĩ arĩa meretagĩrĩra mathĩna maya. Inegene kũrĩa ũraruta wĩra, inegene okorwo nĩ ngari-inĩ ta rĩu matatũ-inĩ, inegene okorwo nĩ industry, inegene rĩu nĩ rĩthiaga rĩgathũkia kĩndũ twĩtaga inner ear. Na inner ear nĩ ĩkoragwo na cells kana hair cells ingĩhũrwo nĩ inegene rĩnene mũno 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 igakua, koguo ũgatuĩka deaf kana ũkaga kũigua. Atarĩirie akiuga vamwe na itũmi cia kwaga kũigua nĩ inegene rĩingĩ, gĩko kĩingĩ matũ-inĩ, ũbũthĩri wa headphones mathaa maingĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ. Matũ nĩmo methambagia tondũ matũ makoragwo na eardrum, na kuma eardrum ĩyo twĩtaga external ear kana ear canal, gĩko nĩ kuma kiumaga gĩkeyumia kenyewe. He tũcuĩrĩ twĩho na he maguta meho manyitaga gĩko gĩgatuĩka kĩndũ twĩtaga wax. Gĩko kĩu gĩkeruta. Koguo mũndũ agĩthamba no haha ũguo kũgiria nĩ gĩkwĩruta kĩenyewe. Arigitani ma matũ maugĩte matũ nĩ marĩ njĩra ciamo cia kwĩtheria na mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũmathogotha ona rĩ. Waingĩra na hau thĩiniĩ rĩ. Rĩrĩa waigua kwĩthũa gũtũ nĩ wega kũbũthĩra kĩgokora nĩguo kũthũa gũtũ gwaku. Ũguo nĩ ta kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ gũikia thĩiniĩ wa matũ maku, amu gũtũ nĩ kĩmwe gĩa ciĩga iria cia bata mũno thĩiniĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, na kĩĩga gĩkĩ kĩngĩthogotho kĩahota gũcũngĩrĩria mathĩna ma kwaga kũigua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.